kaundu kana ya iguko. Asante sana na nindagikena gukorwo ndi guku. Njokeria Ngai ngatho ni kuhe muoyo muthenya wa umuthi. Twikaga maundu mothe nigetha tuture. Niguo koguo na tutingikene tutwate mundu urakua kana maundu macio magathi na mbere na turakihoya Ngai agithi na gutu protect tugakiuria thirikari tu protect andu tondu riria andu maraumira ona ta aciarutia wira ka maundu ta macio no kwenda marenda voice ya wiguike tondu gutire mundu ngiguika ari wiki andu manyitanite hamwe ri kucia voice yo nithia iguru muno. So asante sana itagoro bisi. Yes. Haya thengio muno andu ni merigirire muno ndereti eno tukoo tukirariria no muno mukenya ni arenda kumenya horo wigi maandamano. Kinya hau ohana wega, you look amazing. Thank you very much. Ni mwathani. Niguo niwe nyaroneka na freedom gahere atuheire ambia tondu tutingiakionekire in public. Niguo no, but we thank God. Okay, asante. Haya tukimurika maandamano ma muthenya wa umuthi nuga maundu amwe maria mega tukinyanirie twita bururi matithionekire ciga ni miruru koguo mururungano wa muthenya wa umuthi rona tagwo korogia kihoni ni tugukiona no umuthi kana tugwikora ringi oho. Ona ndirakenera muthenya wa umuthi. Yes. Ni ateti about ya mugamusho muno muno ni andu aria ma pressure kana andu aria maraigwa matirakenio ni maundu maria marathi na mbere thiini wa bururi uyu. Oh yes. Tukona sector ya ukui ti andu makenete tondu wira wao ni uratwika affected ni undu wa cost of living ithiete iguru andu gugakoragwo ati maguta magari ni magite na goro muno na uru ni atiriri no yongirira mwana kindu mwana igagetereire kiria wamwirire koguo thirikari ino yatuonirie ati na ni yahuraga muno horo wa maguta guthie na iguru ni kurakoretwo na regime yengi maguta magithie iguru no tutira expectaga hare hakinyite thaici maguta matwike maundu ta macio makwire makugererwo. Oh yes. Tura expectaga ona kaba maikare haria mai kana uikurukie maciri maigana ona nathi nigetha tuoneke ati kiria watu twerirwo ri nikioneka. Koguo ri warenderakena na ni ndaturite baba muno na no njuge haha on the TV to ni ndarigago niki kimugiaga until I have matured up, until I have joined this we call politics. Niguo ndikagia kumenya ati baba ona ndakoragwe na uru no ni muruereri wa ihoto cia andu na reke ngwire muthenya uria muthuri ucio angikira niguo mungimenya thina uria andu makorwo naguo na ni tumuhoyagira muno by the way Ngai amuhe maica maingi tondu anga nowe ukiguikaga muno na niwe hanaga tagitigiritwo muno tutika agikorwo tukinyia handu hangi na gukorwo na andu angi ta baba mangihota kwariragiriria bururi uyu. Koguo undu ingiuga ndirakena ni ati undu ucio ndirauma kwi baba ika no urauma kwi wananchi andu aria marahinyiririka andu a health uigwe maundu mothe marathitari kuhotoma marahotoma na ani ngwira andu ona ni ndari very negative uhoro wa maandamano na ki no umuthi uyu ni njugaga economy no ithie thi umuthenya wa umuthi no maundu maria gukorwo esolvete ni maundu manene muno ukauga atiriri mweri ni wimaga kaundu kanini ni undu wa rucio tukeima umuthi mbeca iria hi tungiathukuma umuthi nigetha rucio gitu rukagirira tondu tungihota guthondeka maundu maria me mbere umuthi na afure no menya voice ya nduri ndire njire ngigwika it is through this ukona riri wetana ni maraumira mundu araumira ni kurakara na ithi ndaraumira ni getha onani atiriri ona ni ndirauga horo ucio guoko ati maundu matirathie wega na ni uronire ndika ni uronire baba arathiete na matatu town ndironire utie mundu ra expectaga no ri yarugamire kwa ri no ni andu amarokire tondu ni marenda kumuthikiriria na ni marenda kumunga mkono maundu maria arekatea arauga koguo ri ningira akenya itu tigukenera koguo maandamano kirio ti baba urakirio ni voice ya mukenyera ni voice ya mukenyera rakirio na riu voice ya mukenya ri no nginyegerere kwi mundu powerful to ucio to tari utugeto for example ta ningi ta nari no ngiuka
because they don't understand what I'm talking. No baba ni eyaragia na akauga tutirenda no tutirenda na ni mundu ura command half of the Kenya voter aria mavotire umenye half ikoragwo imena wake koguo na half iyo ri ona maundu mao no nginya maroro umenye ona half iri ingi irathiite mwena uria ene ngayukanu ngwiciria matigitwo na kuota na kuota yo ni andu aria me leadership ini andu aria mara enjoy maundu maria marathie na mbere kuu tondu ni monete they have seen a light no mundu wothe mukenya uria muremi na kuria kianda nake ni ajoinite mwena uyu ungi na nikio turona ona babetana andu othe makaumira na tugakihoya anene itu na thigari citu gwiciria gwikiria anene itu ri ni magirirwo ku thigari citu ri itigetikire gutumirwo tondu thigari ici ri no ciragura sukari 400 mathate kana mahakui 500 yatikirie mathakaru akiuga ona ni amwe aria marahinyiririo ni muturire na njira no ona waigwa makiumira ona riria maraumira na gukuna tia gas ri thiini wa ngoro ciao hari uria nao marauga ona ithe no twende maundu ma succeed no tore huthagira mundu gwikondu no mundu ucio koni kurio gwake ri no ekeka tiwendi wake ucio so is the same way uguo rona makiumira onao marugamite hau tau ni muthenya wa Friday kwari Friday saba ni thiaga walk muno ni thiaga walk muno like 5 kilometers almost every day wow koguo ngigerera na haria State House ndagera State House gikora mekirite barriers koguo ri gutie ngari ya tonyaga hau no mundu akiri maguru na ni walk na maona njikirite sport ri they allowed me na waria na no mundu mwao ri amuri atiri niki muhingite bara niguo ndamorije although matio yate ama politician I just went there as a Kenya kuhituka oro uguo kira hii mambo ni ngumu madam lakini unajua lazima tufuate sheria unaona ona mundu ucio raigwa atiriri ni ndukite kurugama haha nigetha njikie tia gas ndiukite tondu ndimukenu kono njiro ndigaikie ndigeikia no araikia tondu riri ni order from above na no akimenya mundu agithikagiririo uria we iguru wake munene wake so in the same way utire mundu utare na problem thini wa country no natigo guo ona ya atungiuga ona cio mari thirikari ni ri ni mari andu ao marateseka tondu ona we ungikorwo thirikari nduri hindi ungiteithia ciana cia ati uteithie nginya the last tata wanyu nake so even those people no marasafa koguo magirwo kurora mauge atiriri it is South Kenya na makire na meshirie tondu nie ko ni president umuthi ni kwamba gwikira Kenya thini wa ngoro yako arafu ndo afata my sister yes twendaga gutura na gutura kuria tuturaga ri ni twari irio njega ri na twekate no horo wa thibitari wa rorwo na he maundu maria basic na horo wa githomo wa rorwo ri maundu na haria warako maharorwo ri maundu macio ri ni enough ona we ni ndoi no iguaga atiriri ungikorwo wenda kanyumba gaku ri na ona uri thukuma na ngima ni uririkanaga we kwaku mucie na we na thayo na uriaga kindu kiu nigetha uture you understand anything we do it is for us to live ugo tari twi ha ugo we are live weke no kia mundu wo nema ndetiguo koguo ri onao makirora maundu mamenye life ya andu ni afata muno rire raikiria mundu tia gas umuguthe na kinyamu kiu raikiria mundu mushinga nigetha ni undu ni andamana ni okatukuririra kumuririra ma koro ni metikagira peaceful maandamano mutiro ndungikaga ni guka andu makearia turenda mukainuka at the end of the day muga pass the message na ni message iyo ri kuringana na uria ndorete thiku icio gukoretwo na maandamano ri ni rakinya matu-ine mao ma anene so is the same way hari mundu wakorwo wanjira atiriri mafitha a borithi to ni ngumeretio horo wigie kugacirithio gitiri na kuiga thayo muthenya wa umuthi anjira message njega muno mafitha a borithi mafatie kuheana ugitiri kuri andu amararurunga niguo handu ha guthii kuhana ta marangethanira na ninyonire kungire tondu ni ciitikiritio ni katiba angiko niguo guthiaga ni ndita muthoni ndirathii guko ngiheana woni wakwa wa mutu gukorwo uri iguru ni fatie kurorwo ni muafitha uyu wa borithi nigetha hatigakona mundu ungi urarurunga na gatagati-ini gakwa no arenda kundunya
That is true. Tondu riri atikiagaga andu mena evil minds gatagati-ini ko no korwo ni ma oguo auga ri ko ni tuheo protection ri ona ni no hotage kumira ta Jerry ngaumira ngauga ihi haha ti hega no riu ni na ni ri ni ngoragwo na guoya ndathie kumira ri ndiramenya uria guguthie ndiramenya kana ni tia gasi nguhuru tondu no ngirora ri he mwanake witagwo Umundi Eric Umundi Eric Umundi agithie tu tariu akuite indo you see arageria ku demonstrate thina uria twinaguo mundu ucio akoyo iguru agatonyo ngari-ini ya borithi agathie akahingirwo na ni voice yake ndari na mushinga aumirire as an individual munigetha mutige kuga tondu riu ri wona wathie through the barbary muriona gotare o baba wendete ki maandamano no mundu tocio aumira ri ekoraga ni ikio borithi agathi go frustrate ona ku o baba ucio ri erorera na ri na tiyo ekoragwo mutumite ucio ni mundu akoragwo aumirite athi agatetere andu ao so digari ungiuria mundu tocio anyitagwo niki kwi just voicing yourself tikendu woete ti mushinga winaguo ati wanyitwo na silaha werwo atirire kumundire wina silaha eno nikio turakunyita is just to frustrate the voice of that person na nikio riu tuonaga ari wega tondu baba we ona waigua ni mwitigire ni andu theri baba uri waigua anyititwo na that is why andu othe moragira hariwe tondu baba ndanginyitwo na ina we no arirehe ka protection na utuika riu ni matuikite tu ma tondu ono ni ukuona nginya ni marahura ngari yake I don't know tukiona television ini tukiona maundu ta macio no ni ingira thirikari geria iguthi onacio me thirikari ni mamenye no wananchi na he muthenya umwe magatuika ki magakorwo matari powers ini yo tondu power is temporal yes mumenye atiriri we nawe ri utari powers ini ugigakinya that point ri ugathie atia haya thengio muno na inyuothe muratwirora rucini rwa muthi ngagicokia ngatho twina ngatha imwe njega muno iracira wega igutwo Lydia Jerry kuma kuria county ya Kiambu ana kirugama kura kuona ni uga ndanogete no agucoka kuona nigetha athie na mbere gukorwa kiruga maundu maria akionaga matagirire bauga na ni twagikuonire muno kirugamo kiaraniria na andu ukirugama gitike women rep thini wa county ya Kiambu atumia aitå ndereti ya tugukona yo kwambiriria riu gwa kahinda gaka tukwenda kuona mawoni ma mutongoria tukiri nake thini wa studio megimaine na mururungano wa muthenya wa umuthi na nituguthii na mbere na gukumenyithia maundu maikaire andikitwa mohoro nao ni marathi na mbere na gukuhungira mohoro kuma icigo citiganite guku bururi-ini wa Kenya tondu ti Nairobi iki ni kundu kuingi tukienderia mutumia wa kiriu thiku ici turi nirona mutumia ta aiganirite ni tondu we kurena maundu maria ungienda guthii haria na nigetha ukorwo kimarunga tukatumia tha ici ri nirona ta mutumia aiganirite thiini wa society ria twi thiini wayo when it comes to economy it comes to work opportunities to that gender rule when nirona mutumia ta aiganirite thiini wa society mutumia ni ngwaria chararuku juge atiriri he voice yo na cia tumia nyonaga tondu I'm very by the way I'm very passionate tondu ona ni ndi mutumia ugora nyona ri I have done so much for my personal family ugo ni njui ungi empower mutumia kana mutumia angikorwo aikaire wega maundu maria angika me have influenced even the family iria twitaga kiria gitu so what I did kuga ni atiriri mutumia na mutikae gukorwo mukihenio tutiganirite tondu number 1 ungienda kumenya kana andu ni makinyanirite ri ni nginya level ya andu haria mari Ngai ni atuteithitie reke njambe njoke hanini njoke history juge atiriri Ngai ni atuteithitie gukorwo twina a few of the people aria makoretwo maumirite tatumia tukirora ma history matumia reke ngwire atumia ni maumite kunene muno atumia ni andu aria matari na ID na ninyenda na no nyende atumia mathikiririe haha tondu riu ri gwatwikire voice andu makiuga boy child ni atiganiirio gutire boy child mutiganirie it is just the voices kana njira hihi ya andu kuigwika maigwike no in the actual sense ugirora umuthi uyu ri we have 47 counties yes ndiguo twajiririe na hau 47 counties ri
twina atumia mugwanja peke yake atiriri turari oro atumia mugwanja out of 47 iyo ni percent igana atia? It's a very low percent. You understand? Yes, yes. Maundu ta macio ni mumendaga ko the examples ya kumenya kana atumia ni maiganirite. Ungithima wabici. Ka wabici karia karatongorio ni mutumia, they are counted. Na nikio nginya wonire marehe kiti giki kia women rep. Nigetha magerie kuonania atiriri atumia ni represented wega. Tondu riu aya 47 ri be mathuragwo whatever mwende kana mwae kwenda ri there must be the 47 women reps in the whole county. Maihura ihurie namba. Yes. Ungiona kundu andu maracaririo maihura ihurie namba ri ni kuonania matire marakinyanira. Wathie parastato na maundu maria mangi arume nio makoragwo matongoretie. Nwanyita na nikio ningiguaga uru muno ringi okay o mundu akiri njira yake tari women rep itu akiamburi. Yes. Ni athurirwo nigetha ihurie namba ya women ku representaga women thini wa bunge. Yes. Let me tell you, ungioya ndagitari mutumia na gynecologist ukorwo na gynecologist mutumia na gynecologist mundurume. Those two people mundu uria ungikorwo akimenya issues cia tumia at a personal level ni mutumia tondu mundurume uyu ri oka akona labor ward uria uraigwa ruo no kiruo kiu ndangihota ku explain ndamenya no nie nawe ri no tuhote kuga napa ningigia mwana this is the way I felt buya thando kamenya buya ukamenya waigwa mutumia ona ngigwa mundu ward na ni uri wagia mwana ni ufiraga what that is what she is going through the way I felt when I gave birth. So when you put these two people ndugiwate mundurume uyu uri kana uyu gynecologist ri ni aramenya ruo riria mutumia ucio araigwa niguo ruo rukuigwa ni mutumia uriku. So in the same case riria twarehe representation ya atumia ri weta mutumia tari utani tuge for example wa murathari. Yes. I know what she has gone through as a woman. Tondu watwika kuma kiambiririo riria wari kairitu ri ono ngerorire teneri mutumia mungiakorirwo ena brother yaku mwikore ni mwarikia class 8 kana 7 icio ciarikaga mwana uri ukwamba kurorwo wa mbere mungikorwo muciari angikorwo ndari na mbeca ina egutwara mwana wa kahi secondary kairetu kabekerwo atiriri we mbeca cioneka ni uguthie kana no uthie gutumai kana uthi wika atia ukenda njuire. Do you know that is what was happening before? But Ngai ni mwega tondu tha ici ri ona aciari aya ni mokite makarealize mwana wa kairetu. Tari my grandfather riria pasire ni aturagera augaga atiriri my mom ni ateithirie family yao muno kumaruta ukiaini. You see, to ni andu ara nginya maikaraga no yani they had problems. Mami ni ageririe kuruta family ciao. And out of that my grandfather appreciated women. Ni undu akaudu kariko arora kona atiriri thina anake aga atatu. But this is the woman that guy atumirite maybe ni aracoka na mucii kurora. So when we look at that tukamenya mutumia aona gwatiriri kanyamu kangionekire ri mwana wa mbere wa gutwarwo skuru ni kahi haya twaciaro tuwe for example twaciaro twins maino kamuciere mwakinya kahinda ke hwate mugihota kwirutira wira ri mwana wa kahi eguthi oifu ria kikare haria kona-ini no we mamu anyo yukora ikarite kona-ini na nona mwi twins haha a boy and a girl ekuga we wagiro indo iria cireka atia ndangiuga kuria mwana wa kahi ati indo iria ireka atia haria ekuria mwana wa kairetu. So we have come from far but we are still we are not even halfway. Turathi kuraihu haya ndene tukinyire hau turugirira ria thaa ithatu tugucokereria ndona riu ndereti ni anyita thinga turariria maundu maria wendete muno makurora atumia thini wa society o tukirora kana mutumia and especially wa kiriu tondu mutumia wa kiriu ni aroneka ona time ikimuhecenga kurerwo mambo ni mengi masani machache tukiona kinya uria tungi balance maundu no maya tuguithirania twina Lydia Jerry Ndungu kuma kaunti ya Kiambu. Reke turugirira ria thaa ithatu cihandite wega thaa 2:50 na inyanya tuko tugicokeria tabarira ya igaguriro muthenya wa muthenya Wednesday muthenya wa maandamano tuko tugicokereria.
Infinity Park ni moya kambuni nene iria iri barabara-ini ya Eastern Bypass na yakitwo na njira ya kiriu ikionjoria mweke wa kuruta biashara o hamwe na kambuni cia indo ngurani. Infinity Industrial Park ni maheanaga motungata mekuranĩire na makinyanĩire maikĩro itiganĩte oro hamwe na bara njaramu o wega, ceceni ya borithi, thibitari na matuka na maria moĩkaine ta malls, oho na ceceni ya ũkui wa ngari cia mũingĩ. Na to ũguo tu, Infinity Industrial Park ugitĩri nĩ mũgacĩrithie o wega kuona kwĩna arangĩri arĩa mathiũrũrũkaga mathaa mothe na kamera cia thiri cia CCTV, mai, canteen na handũ ha mwanya ha kũhurũka. Kwĩna fiber optic cable, njĩra cia kuonereria gĩko kana siwa, na thitima nĩ cia 3 phase, koguo kambuni yaku ndĩngĩgĩa na thĩna wa ũnyihu wa thitima. Mweke nĩ ũyũ na no wĩigithie gũkũ Infinity Park na thogora mũbacĩrĩre o wega wa ciringi 3,569 o futi mĩena yothe. Tũcerere biacara-inĩ itũ Eastern Bypass kana twandĩkĩre email kũgerera infinityindustrialpark.com. We know the drought has affected over 24 counties and Laikipia is one of them. So we are hoping to give back, give them food that can sustain them as we try and see how we can mitigate the drought. Tunashukuru Loto kwa sababu si chakula peke yake wametuletea. Pia wamekumbuka ile kitu inafanya tupate hili janga la mvua kukosa ni pia tumekosa miti. Kwa hivyo wanaachia watu wetu miti, watu wetu wakipanda miti tutaweza kuvuruta mvua na watu wetu wataweza kupata mvua, wapande chakula na mwishowe tupate kulisha familia zetu. Every time you play Lotto, 25% goes to the Lotto Foundation, which supports our fellow Kenyans through various causes. Thank you for your help. Together, we are changing lives. Hihi nĩ ũkoretwo ũgĩthumbũrwo nĩ mwĩrĩ kana ũgathenio nĩ mũrimũ ta arthritis, gũteng'era gwa thakame, mũrimũ wa cukari ona kana hihi kwaga hinya wa ũndũrũme, kũimba magũrũ na gũturagwo nĩ mũgongo, ũritũ mũkĩru, mwĩrĩ kũnogerera na mĩrimũ ĩngĩ mĩingĩ. Rĩu tiga kũmaka rĩngĩ amu ithuĩ AG Nutrition International Company nĩ tũrakũrehera kĩhonia. Hamarĩtwa njĩtagwo Milka Jerry Wairũngũ kuma kwa kambuni ya AG Nutrition, ndĩ mũtaramu wa mĩrĩre mĩega, kũrĩa kambuni ĩyo ngoretwo ngĩteithia andũ kũringana na mathĩna mao ma mwĩrĩ ta mũrimũ ta arthritis, mũrimũ ta diabetes, mũrimũ ta high blood pressure na mĩrimũ ĩngĩ mĩingĩ. Nĩ ngoretwo ngĩteithia andũ through supplements citũ iria ngoragwo nacio, ngamateithĩrĩria na ngamahe kĩhonia kĩa mathĩna marĩa menamo. Kwa ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũhetũkĩra 07 1 6 7 na no tũcerere wabici-inĩ citũ mwena wa Githurai 45 Mag Muguga, wabici-inĩ ya Kayole ona kana Manyanja Business Center. AG Nutrition International Company, feel better, look better, live better. Natho nĩ twacokereria tũgĩthiĩ na mbere thaa ithatũ ĩkahĩtũkia ndagĩka ithatũ cia rũcinĩ. Twĩna Lydia Jerry Ndung'u kuma kaunti ya Kiambu anarũgama arĩ ta women representative na maũndũ marĩa onaga magĩrĩire gũkorwo magĩtungatĩrwo atumia tũkũmarĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ, o tũkĩroraga kana hihi motungata ma ithuĩ nĩ tũkinyanĩirie, no tuge mũtumia wa kĩrĩu nĩ aiganĩrĩte, maũndũ mothe makĩroroka nĩ ũtongoria, na kana kinyagia ũhoro wa mĩeke ya mawĩra, mũtumia nĩ ahĩmbĩirio mau girl child, nĩ ararorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ tũthiĩ na mbere, nĩ wakorwo waria wauga wega ũhoro wĩgiĩ kũndũ kwĩna twana twa mahatha, no wonaga kana karĩa ga kairĩtu
gatiraigana na karia gakahe niguo ciari okari yes akora ciana icio igiriri na akora indo cina giko hare you see ageirwo kumera atiriri the two of them tondu gender ito the difference between me and a man is just the sex whatever part you see otherwise ni mundu tanie na koguo niguo tuyagira ciana citu ri maundu ni magicenjetie when you bring these people together up wakoraga atiriri arume mathomire gukira atumia tondu atumia ri wonirwo we wira waku no wa kitchen muciari ucio woka era mwana wethi ugathambia indo ri na exam ire ureka rucio ri niguo your brother areka ri ni ara make any sense you know that is the wood ekede akwira we are still very far waumania na muthuri I give a current example yes we na muthuri waku ri mwewira ona moka hihi ngari imwe akuya town ino menya muthuri ucio akinya wake nyumba oko ne akugurite gatheti oya gatheti agaikara thiha you understand aikara gatheti hari yari ona no akuria atika guku gutari cai na moigirania nake murango-ini even ona ndugithiete ona ndutonyete iyo kitchen nigetha wike atia what does that tell you na nikio twithutha ona gukira ndu no muthungu urekaga ri tonda nake macerera ri muthungu oi wira ni personal ni ndakinya mbere oko kwina gacai nduge kana ndirugire gakwa kana nduge na ndigire mutumia uri ugukinya mbere ukoragwo ni ati ni ugukinya mbere ti gender ndekwagarara kiria mitugo na mikarire ya mugikuru tondu culture nayo tugagicoka hari culture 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 na niyo tucokagia na thutha tondu number 1 kono turore culture iria cia tenere ati tari umuthi uyu uri ria waciara kana gakahina kairetu just know they are equal wona na ni tondu ni tuthiaga nginya marriages gaga kwak na kiri ria wera wakoro na mugunda ikaigiriri wane wauga na mwina ciana igiri wahe mwana wa kahika icio igiriri watiga mwana wa kairetu ri are you making sense life ino tura mauma ni ati equalize these people no anyita were mudrumeri ni agathie indo ciake mutumia ni agathie indo ciake no kiria wewe nakio iganania ciana icio tondu korwo niguo twakurire tuwi umuthi o maundu mangithiaga maigananite wona andu marugama tari wahota kurugama uigwe mundu akwira atiri ngi urarugama MP uigwe mundu akwira ati we mwina gitikenyu gia atumia you understand yes which is very wrong tondu riri atumia othe matingirugama women rep we still have the governors we still have seats cia nginya senator na andu ciothe koguo ri ukarealize ati mundu ri gutiri hindi ungitwika ati andu mariroraga mwena umwe mutumia na mundurume na tikugo ngeikaize andu acio no magana ugikora ciana ciaku tikwane mwana waku uria wakora nyumba wakora wakahimure hizo vyombo zinafanya nini thio thambia indo icio thio wike ou nigetha mwana ucio ri akurio atiriri gutire wandana wa mugongo yes na ithuĩ nĩguo tũthũkĩte ithuĩ twĩna ciana tondũ nĩguo twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩceti ground ĩrĩa njega andũ a tene no tũma understand to marĩ na tradition but tradition icio no tũtirĩ nacio thaa ici we are coming out of the traditions na equalize maundu koguo na muthuri rĩrĩa oka rĩ ona na manjigu arĩa marathikĩrĩria rĩ we wakinya nyũmba okorwo nĩ ũraigua nĩ ũrenda kũnyua gacai rĩ hagira no he mutumia waku nigetha maundu you know tondu mundu uyu ri auma wira nake maumanira hamwe realize nitani I'll give you an example when I was getting married in my early age in the 90s need akwira my friend there are so many andu matigire wira mahika yani ate tondu no athi wahika rina ni urandikitwo wika andu watwika mutumia rumetagwo housewife ugatiga wira kakuria atiriri tariu ko gikuo ni kimenya ikauga mundu muthuri no rikua mbere ya mutumia that is a different thing nituge atiriri for example no atiga wira na guke kiundu kia bahati baya muthuri waku akue where are you get headed no anjiriria guthie kuhoya na wira uria ura buildite wi muiretu wa miaka 3 no arekirie ati nigetha uhike so we are not making rotharo ya tuheagwo ni hindi ya kuheo mwana it's good enough ni meiganu ugacokereria wira waku ukerugania na ngukwira out of that ni gukoragwo iyo
Ũngĩthi mutumia araruta wĩra na muthuri araruta wĩra. Niĩ ndĩna mbeca ciakwa nawe wĩna mbeca ciaku. Andũ nĩ maheanaga gĩtĩo. No ũrothiĩ kũndũ atĩ wewe nĩwe wife atĩ nginya cumbi. Cumbi no ũthire mwĩre excuse me sir gũtirĩ na cumbi. That is wrong. Na atumia nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tukimenya mũngĩkahikania mwaranĩrie. Wĩigua arakwĩra niĩ ndĩrenda ndakũhikia ndige wĩra ũcio tigana atĩ. You know? Tondu number 1 arenda umwanagiriria umoko ni umwanagiriria umoko na nikio urona marriages igituika affected ni undu wondu tocio no ni hari gitio riria ni ndoka na cumbi na wewe woka na sukari nwanyita ni hakoragwo na gitio koguo ingira atumia itu we are still very far na hau turiri no tuhote gucenjia maundu na and especially tariu atumia arĩa in leadership tariu ma governors ni magirwo gukorwo magimenta atumia. Mutumia wagĩa na opportunity mentor another woman. Taru governor acio mugwanja mangimenta o mundu ugene amenta mundu umwe. Oh yes. Next time ni gukona leaders aige kana bani kongerereka. Tondu you see taru ni igithie jikare na madam honorable Waiguru ri. Ajere what she has gone through, I will believe her so much because she's a woman like me. Neko njira ni marriage yakwa wa ugithio umuthikirire in mentorship. It is much better than getting it from a man. Mundu ni akwire gukware uthiago mundu enda gukororo hojua ngatia. Let me hear from the horse's mouth ya mutumia. Yes. Because a man will never be a woman. Koguo ri maundu maria ndiragerera ta mutumia ri is normal mari ungikorwo kigerera na nikio wacema ndire twacemania uyu twacemania ciama-ini ni tukonaga freedom ga kwaria okaria izo haya ona gwake guthie kuguo it's not new to me na maundu macio ri nimo matumite tukorwo strong ni guthikaniriria twathie ciama na nikio twendete ciama atumia ona ko twiragwo ni gossip no gossip iyo ri ikorwo ya gututeithia nigetha ukorwo we ni uraigwo hinyiririkite ri ukaiga haya ona Lucy araragio koguo it is not about me, it's about so women twena Lucy goko nikio ndiratheka Lucy nikaitheka Lucy ni director gitu muthenya wa umuthi ni ora tu direct that is nice. So atumia muthurage atumia wathie gwikia ballot reke gwire na reke itwambiririe ona wathie kwa ngaino tia uthi kwa ngaino mundurume if possible mentality ria koragwo ho na gutwika undu ucio ni urathio thirite ukahana ona woman koragwo mutumia ni wetho ya mutumia no ni ndiendaga kugura narrative iyo tondu ya gukorwo ria wa miugire amiuka kanigetha ngayukanio na makiria riu ndiendaga kumiuga no ni ukionaga maundu ta mau makihanika otoguruga mutumia a empower mutumia ukona uria we governor arenda riu ku empower another gender kana ringi ni ndita athi guthondekwo ndwara riu ndienda thondekwo ni njamba ukona hari ni utu maundu-ini niguo ndiuga atiriri ni kwaga umenyo ni kwaga umenyo tondu tariu nguhe example ringi iria wathie kwi ngaino mutumia agirio gukona feeling na you know we need to change we have to accept the changes na to accept atiriri ni wona ndathi kwi mutumia ngaino number 1 ndikuigua thoni tondu ni mutumia wina kigata giakwa number 2 mutumia uyu uri most likely ni agereire through uria ndiragerera koguo ena feeling ira ndiragerera na nigetha onawe ukiheana service iyo uri ukamenya urahe mutumia na kiria waiguire niguo mutumia ureka araigua so tungithio guo twediukitete andu uhoro wa ku promotaga atumia na gukorwo tukiaririria muno uhoro wa mutumia ri we can get ourselves somewhere tondu na narrative uyo ri ni guthie kwite tondu tariu madam Waiguru ri ekuoya mente girl child uria ugacoka gutwikwo ya usukani na akiri ni arugaga atiriri nima I did this na nikio twi haha koguo ona ni haria de in my position let me promote women o mundu ri haria ri let us promote women nigetha tume kuria o taria I know there are a few makuire burden citu nigetha tukinye haria turi you understand koguo na ithuĩ ri o mundu haria eta mutumia ni akue burden ya atumia nigetha tuhote gupromote atumia makinye haria magirio gwika atia gukinya
na niä reke ngwire okay ndikuga atä nä nyendete amen na nä ndä mahete gä tä no ndaririkana tå kä tå rakinya habu ya andå merä nä ona nä ndathiä nduka nyone haha nä må tumia gå tonya ha må tumia nä getha ndä må promote wä ra nene ti atä nä na å ru na ti disrespect because this man I am a mother and I have a husband. You see, I'm a mother of a boy child. Wow. No anyita, yes. Ndina boy child na girl. Kuguo ri ndirauga ati tuhinyiriria rume in any way. No tondu tutie turamukinyira ri. Mutikaigue uru tuge promote women nigetha tukinye position. Tugakinya 50-50. Hau uguo tu ati uiguage ati atumia governor ni 20 na rume ni 27 ri. Ndio niguo tukauga wia. Ni ndirenda kuga ka tutigakinya kan tugakinya. No wega gukirora kana hihi kari mabururi makinyitie hau. Nigetha njuke in the next question hari mundu ngienda kumenya ubalance gatia maundu magwaku mucii. Na gukorwo we active in politics no tongoria na ndiro ngugeithie ni Rosie Blessed uyu ni mutumia mwega muno muhunjia na mutarani roga maundu makeigie mucii na ni mwandiki wa mabuku njira ngugeithie muno koragwo haria Ruiru. Ndageithika muno, thank you so much. Yes, no account yakwa ni account yako kugu arorage mutumia uyu muno niguo yeah ndakondoria ciuria ngaigire hamwe ndoria ni kuri bururi ukinyanirie egikiro kiu tondu tungirora ta uyu witagwo Rwanda ri Rwanda ni mekirire muno horo wa leadership ya atumia okay and they are to that level no ngithoma history ya Rwanda ni kuona coming up so well in Rwanda na I know the same thing can happen okay tuthomete horo wa Africa na urore atiriri ona kundu gwitagwo Liberia ri ndi turai na mutumia uretwo Eileen Johnson no wari president wako. Oh yes, so it is possible. Kenya ni tutige kugura guoya na ni ingira Kenya kana atumia muona mutumia ureyumia hari tari mimi naga ringi social media ri mundu ta etagwateta wal Iron Lady uretwo Martha Karua ri kwi mundu kugayo ni shosh na ndona ni mutumia ukona mundu ara comment uru muno about her. Oh yes, hiyo ni make badakwira ma. Let me tell you, atumia arendetwo ni ndirariria muthenya wa umuthi, these women they have contributed kana ni mateithiriirie muno gutukinya haria turi na weta mutumia we nyumba even kuria mutumia ari gitio ona kiria giukite through education tondu ni twakihinyagirio tutigathome no riu ni twagithomire Ngai ni atuteithĩtie na empowerment ya atumia niwe iratuma freedom ire ungikorwo we nayo nyumba ati ni uguikaria muthuri waku thi umwire haha na hati hega tene ri ni kuhitha mehithaga bara ya heho ugaturaga winainaga nyumba ndurahota kwiyaria umuthi uyu ni ni guikara muthuri ndimwire atiriri I think this is not right and this is not kana however he will take it but he has gotten the information hede mundu atagutire kwegres uguo muthuri agadeka gwate muthuri ndeka gwate respect na wari respect ti kwaga kuhira mundu the truth mawoni waheana kerwo ni waikarire muthuri you understand yes. Kana wakorwo maybe tari wo muthi ni ngoro ndi wakirire na muthuri wakwa maybe ethe wakwa hanini maybe in the education or something ri magafira gati weri ni ikari because of tondu ni muthomu athomire muno ginya ikarira muthuri it is not the truth of the matter wendo na maundu maku balance uhoro wa mucii na ki it is for you to know respect ya mundu ri ti kwa kumwira the truth niguo you see yes no uria uramwira the truth yo horo cio ndu githie ningi wajia kwa mundu uhana ngati you know you cannot talk like that but uguthio mwire na wisdom na gitio na understand kugo ti kuga ati tondu mutumia ni athoma muno gukira muthuri there is disrespect iyo ni imagination tondu we are stereotyped kuonani atikuonia atiriri mutumia ndangithoma muno na respect muthuri na watumia mwathoma muno mwa empower muno reke kugie na gitio you understand I would advise that nigetha riri tuhote gukinyanira haria turenda gukinyanira tutige gutwika atiriri we wathoma muno ri urona nya disrespect andu 10 na aria magusurroundete ri makona you are not a good example reke onawe wathoma ukoragwo ina example njega as a leader as a family woman
na haria hothe mundu angikorwo ari. Okay. Haya, thank you muno makiria mundu gwitwo Lydia. Hari mundu kwenda kumenya horo wigie ko balance na ni mahau ni hako thina na ko balance tukirora utongoria na maundu maku kiumba maku personal ni turore kinyagia wira ito utongoria ni mutumia ni urenda ku deliver mwena wa family utongoria-ini wira-ini, that's why twamwita a millennial woman, mutumia wa kiriu. Na nginya kwa mwandike no akone ni muhinguri wa biashara no akorwe hari agicagi ni okiraga agakama ng'ombe na kina agathima wira make ku balance no kwambiriria nawe ugitwiri aria mari utongoria-ini niki giki afati muno kuhimbiria nigetha ndugacuhie mwena umwe no yugone kio kigacira. Yeah, when you are empowered, for example, for you to be a submissive woman, toginyo gabido. You understand? Toginyo ruge, for example. Oh. You see, gutire humbleness ya kudegero ati na muthabirie wa indo kana kuina magiriro ukeka ati. But the control you get, like now for example, mushi wakwa ri ni nyandikite mundu wa wira. Niguo. And I am in control of that person. Ngamwira atiriri umuthi ndienda ngamutwara riko ngamwira niri kanyama ndugaga uu njikaga uu no na niri niguonia directly but niguonania support indirectly for the respect of this man. Nigetha ndagakiuge ati aruagirwo ni mutumia. You know, when you are in the house you will go to that kitchen na wone mundu ucio uri areka ono kondu gutinia gitunguru ri ni gukoroga haria. You understand? Not yet humbleness ndiroka ati twetagwo muteithia ni guteithia na riu tondu Ngai ni atuteithire na we are able to employ maybe people to help us. Only that we are under control of them. Niguo. You see, karaga haria ta riu aikara giteinyo kanjagia kuga leta ile apana hata wewe you can participate in a respective manner. You understand? Yes. Na reke ona ke muthuri amenya atiriri na andu ni maikaraga na makaraniria. Reke muthuri amenya atiriri kurugirwo haria to nginya korwo ati no rekera macani na sukari. It is the way you have made that worker to understand how muthuri waku endaga. You understand? Muthuri waku endaga kasai kasamu macani. You understand? Aikwendaga kasai kasamu macani. Ili to nginya thie nie mwenyewe njire muitu atiriri. Na mzee anapendaga chai iko namna hii. Kwa hivyo unaongeza majani, unaongeza hivi, una get. So in the same way muthuri ucio wa mutwarira cai ucio arionaga atiriri tarewa waruga cai you are in control. Kuri atumia mekaga uguo ri maybe and it is wrong. Magakorwo riu marekereirie muiritu maundu mothe nona okorwo ni machine ya guthambia nguo winayo ri with you for example maybe I'm giving an example ugikorwo na machine teyo ri you will control uria maundu marathie ni so you are able to balance so ndigũthii ati nyanjie kuinamira nigetha nguoni ati ni kiria we mwathiki mutumia. And then on the other hand riu wakinya ni level ya muthuri na mutumia ri the support yonayo ramuhe na watumia ri matigeti ninge kwihihinya na kwigirira mbeca kana kuitha. You know, you just communicate. Omundu uyu ri ona muthenya umwe agithi kugura mugunda ri ndi mareke ngwire ndiitie ngiri ngurite 1 million gatigia ngiri 200 ni uguka na uya atiriri I have this part of K for support. Mundu ucio ri ni agukuhe gitio tondu ningi gure atumia ri kaba kari ethuiti na kuwehithite no gathe ri akarekereria maundu mo for example mundu anjiria atiriri mutumia wake no na katoke ni kangithie no ria wikagira kaigana ugetere muthi oke mwire atiriri na toke ni ne thirire kaba ikare nduma-ini nena igana riu na tigo guo ena wira mwega. You know, it gives a very negative attitude towards that man. Na maundu tamacio ni momoraga mici. Okorwo ni niiri I'm very clear umuthi twina mucemanio KICC na kwajia thaici nginya thaici koguo ri muthuri ucio akona atiri ni uramu respect no riu riria wathio goka mugwanja cio tuku na mundu ndaramenya no uke mugwanja cio tuku in agreement with a person na no uke tene na ukorwo na disrespect ya mundu ucio koguo that is the issue to do with communication. Ugakoragwo ni ura communicate na mundu uyu na ura communicate with a lot of respect. Wow. Todo respect is two way. Very true. Okorwo ni urenda mundu akuhe gitio ri
onake muhe gitio na support na ciana ici na mucio mwambiriirie nake reke afirage even you are accountable to ni kuona ringi ni ringi ndathie ndahe women rep no kanyumba ona ndiro ndireka ndirakurekereria we tondu you are the man. It doesn't work like that. Na ona society ndagirwo kumenya what you are doing between you. Ona beja iria ni ndina cio ingiko ndina nyingi gukira muthuri. The society should not know. We are the people to sit down and work out on our family. You understand? Uguo ni no discourage atumia acio mahithaga. Gwira wa mundu ndaga kwihithira no angikorwo muthuri ndehithagira ri nwe ningi ni ukorwa muthuri waku one twiri kwe mundu ringi arakurekereria nigetha agatiriti gacungwa na handu. Those are the some of the things ungimenya. Generally ri andu mangiikara na mena wendo ria genuine ri they can raise their children well na maundu na muthuri ucio na ni ari kuhea gitio ona riria waumagara ni aramenya mutumia ucio wako umagara but with a purpose. Haya, thank you. Nwagenia muno iyo ni ndigwetaga maita maingi wauga guthambia indo tikuo kuonania level ya hiumi hau no ajaka na wagitwaka turi aiki kwenyihia kwenyerekia nigetha njitwo ngatha ti muthambirie wa ikombe ni level ya gitio na gukorwo in control mutumia. Hari mutumia wanyandikira message ndikumuga ritwa tondu athie inbox na ni inbox agikiandika inbox no nginya igithomwo ri ta inbox aranjira atumia aringi muthoni ta njira njuri mundu gwitwo Lydia nigetha atutare atumia ari aingi mangire andu very powerful otogwo ari na ni akuya na cemania nawe no agakorwo ni manyitetwo muno maguru ni athuri ao unfortunately na ngugiciria ni maundu mayo uraririria ugakora mundu ucio angire kundu kuraihu muno uranjirie ni urathoma mundu no ende gukorwa githoma no ende gukwa kirugama gitita kiu rugamaga no ende gwika maundu ona no ende guka mitambo-ini teno korwa kiariria andu ugu urariria andu no ugakora ni muohe maguru ni ingiririe gakinja tangihota kwiruta au gafatira atiriri no andu aya if you understand your man gutire kundu tangithi mungikora na understanding agikora rathi kwira mundu we ni ndathie kuna kugo ndukunyona you know it depends. Let me tell you afu ni ona ure undu makagia ri no undu ria andu maugaga ni etigirite muthuri wake you know that is not the right thing. How ungitigira mundu uте umwendete kamwambiriirie atia you know what was the beginning yaku na mundu ucio ari wendo itiguo wendo ucio o kau ndonire mbere in you ri kau tagiota guka you see this is not an animal unless a different no ni gukiri cases extreme na ni kuri maybe men makona depression no wage kumenya no anyita no wage kumenya mundu ucio ena depression na mundu to ucio hi ni mahoya na kumu you know how to handle that person but let me tell you muthuri ukwendete na muthuri onawe uramenya you see mundu wa mbere ukaga ni trust. Are you trusted? You see are you trusted? Atiriri agikorwo tuwe for example nginyona aria makinyuaga njohi ri agikorwo ukaga muci wi muriu ri na muthuri ucio ti muriu ri are you getting are you trusted? You are not trusted. Nayo njohi iyo ri yuka na maundu maingi tondu ni ndaneonera but ndaneonera kundu murathie ina place ndire mwari muno uria mutumia ucio anyua na a behave ukarigwa atiriri arithigwa ke hana na riu ri na mundu ucio ringi ukaigwa ginya muthuri wake ndanyuaga njohi iyo agikoro ni undu mwikaga ri why don't you call your man you go somewhere together have fun go home if you have ni mundu ucio ri onake agu trust no ni uria ginya behave aga riri riria wathie na ku ri uria wa behave ri ni kuona what I can say gutire njogwire magoni mugongo mugongo ucio waku wa muthuri ndagikurema tondu andu matikorago makihitania throughout he time ira mukorago you can reason that is the best time to let this person know your passion nire ni direciria gucoka thukuru because I'm thinking 1 2 3 nona muka reason hamwe unless mundu ucio akiri na rwakeri ungithi wa approach mundu with that kind of a love ne gwikatia no ri undu wa arafu ri atumia mekiri ogwo maybe ni undu wa ugwo tuthia shama ici you put her don't care attitude
kana rĩngĩ ũgathiĩ ũkathiceni mũndũ auga atĩ mũthuri wakwa ti aradade athiĩ tuona tutiri ũndũ twĩrana, you know, when you carry that to your home it is not right. Hũthũ nĩyo ĩyũĩ when we ũkoragwo ũmenyete marriage yaku ũrĩa ĩgeraga, when ũkoragwo ũmenyete mũthuri waku ũrĩa hana. Tell me an example ya my friend nyendete mũno, but I'm sorry the husband passed on. But that girl was telling me, ni Lydia, mũthuri wakwa, I make sure harĩa arathiĩ rĩ ndĩmũragia wĩha tũgathiĩ nake, na angĩkorwo nĩ arathiĩ boys whatever, I let that person go. Nĩ tondũ nĩ tũkorwo tũagriĩte today we can go together. Mũndũ ũcio athi nawe out hĩndĩ ĩyo nĩ akuona ũrĩa ũrabehave, aonekana you are responsible even in his absence. No ũngĩkorwo ũranyua ũgakoma hau tĩri-inĩ honestly, and this person, you know, there are those kind of things, but what I can say, gũtirĩ njogu ĩremagwo nĩ mũguongo, na your foundation wambĩrĩirie na love, na love ĩyo ona ndatuĩka mũheshimiwa kandeka atĩarĩ, let me remember where we have come from. Harĩa mwambĩrĩirie, harĩa mwathaire gĩtamarĩ, ũgacokaga o handũ harĩkũ. Let there be very good communication, let this person know. No na mũndũ ũyũ nake na nĩ areka atĩ ona no mwĩre atĩrĩrĩ, we ndwĩciragia to further your studies kana what do you think about 1 2 3. You reason together. These are human beings. You understand? Mũndũ kwendete rĩ will buy to your nini. Ona magathi mĩcemanio ĩyo rĩ, you'll never tell my husband in the midst of all, no mũndũ nĩ aragũsupport you arĩ o hau nĩ arenda kuona ũrĩa ũreka, you know such things. You understand? Yani ena support yaku tondũ no amwenirie from the word go. Let us go together. This is our journey, we go together. Ona gũthiĩ gũtuĩka kĩrĩa, it's another company that you are opened, that you engage your husband. No rĩu ona thĩna ũrĩa ndĩrona, for example, if you give an example ya our governor ũyũ gwĩtwo Mwangaza. Kawĩra Mwangaza, honorable. Kawĩra Mwangaza rĩ, mũthuri wake rĩ, nĩ arahanaga ta arenda gũikio thĩ. No ũka realize these men, when they get into position of power, especially ya governor, nĩ makoragwo na position ya atumia ao. You understand? No ha mũtumia rĩ nĩ harenda water down. Mutumia onekana muthuri wake rihe, muthuri ni araingirira the whole. How now? Why don't you feel ukamurega kuigua uru muno ria mutumia wa governor arainuka ni oratwa mama county yagetwa mama county ugakire baba county. You understand? So we have to, yani tari kawira ri arehaga baba county in the kiria tondu hari kuria maumanĩtie nake. And they have been in agreement of what they're doing. No ngirora baba county uyu arareo campaign wake ni aramusupportaga in campaign. Why are you feeling bad when you see baba county around? You see, that is how women are yes. Yeah. Wow. So even in that, oriaga county metaga mama county, ona weta ru watuika MP. Eke muthuri waku atuike ni araheka giteo in what? Constitution. As a woman, no rehithagia giteo kwe muthuri kana okiagithagia. And the other way, even these men, let them onao makaheaga respect atumia ao, even when they get into leaders. It's a two-way, but women, we have to be wise. Haya, thengio muno wagicokia wega muno makiria ni ndamucokeria wega muno uhoro wigi ko balance ni watwira uhoro wa itio na ndwarora uhoro ini ri wa kihiko ha ko balance your personal time ndukeriganirwo wita jeri ndukathio kuwo ningi ni kiwave kiho yokanagia ringi na ukemenya ugatigwo rio we ni twikoraga maita mairia maingi mutumia ringi agacira ni athi yake rigo na nditramona amwe tutakumagweta maritwa kuria thiini wa social media bacagurira muingi no mundu akinya haria akeriganirwo. That is very wrong. No na nie I have so many friends, but I have a lot of my own time. You understand? Time to reflect. Tondu reke gwire ti andu othe makwendete ani na to let me tell you to ginya ukoro na andu for you to live a good life. You understand? Mundu ni agirwo kwimenya no keheaga your me time ukauga no uthiona no uhorie thimu and do your own things. Be with your family.
mudu ekwenda personally ake balance aga. It is very very important, and don't be all over. Toginya ate waigwa mucemanio na guku ni urathi waigwa mucemanio na kuria ni urathi waigwa. Just try to balance yourself. Na kuri andu mekaga atiriri, mundu ne ugaga atiriri, Wednesday taru unaona ma pastor ni ugaga pastor ugaga atiriri, Wednesday ni Monday is my off day. Niguo nona off day means off. You are off from the social, you are off out there and have your me time. No anyita. Todo even that me time ya reflection when you are reflecting on things, you are a better performer. Oh yes. No geko rushino kagira ugathi na guku rushio gokero ugathi na guku niona re I say no to some of the visits even at this level because I cannot go over. So balancing your time is very important na kweheaga time yaku. Na tari wona riria wathi mushi. Put your phone off, just have your relaxing time. No. We heginya time ya guthiaga gym, go for a swim, go for a, you know, there are those refreshing times, and you don't have to go in. Me every day 5 kilometers, and I walk alone. That is when I go reflecting, talking. Ginyagaki aredia mwadhani thegyo. This far you have brought me nini. You have to have that time. Now it must be on daily basis. Na mudurake walk do. Mudurake walk ne no kuke walkeke. Kurera walkera. Mudurake walk no sine there are so many ways. Oh, you can lock yourself in your bedroom and just have your own time. You know your me time is very important. Na dore hede mauduma mathi wa makorire na ukamatigo hau. Oh yes. You understand? Niguo. Uthi ona tari umuda ici ngithire. Ona nginya thimu eno ingemethi wa umetha iguru. If I go and yani to get to well muthiri. You leave everything on the table. So when you know that everything is, you leave it here. Ona besha ici tusharagia re na ni njega ri. You also have that a break. You give yourself a break and a relaxing moment. Kugo mundu kwimenya ningira andu mundu ndakanerigo at any point in time. Ndukanae kwirigo na to nginya okoro in people's life kana no nginya ate waigwa ajoki ni marathi na guku, you are there. You have to know how. Yes, please. Saying no is not a sin. You understand? Saying no is not a sin. Sometimes it's good to say, no, I am busy. It's not a sin. Wow. It's not a sin to say no. Don't worry. If you feel that when you are a wiki, when it comes to a point that talking away her pressure, just say no. I'll not make it. I'm sorry. Yes. Wow. Because I told you that. Nema nitukuaga mirigo yo ukarora rege ni urenda gukenia guku gukenia duothe and you know to human beings kirende ndihakwirwo no ngihe andu maguta manyuage na guona kanua. At one point they will come and say this person did 1 2 3. Okay, so balance yourself. You have me, I always have my me time and I enjoy it. Yeah, I walk around, I do many things, I go for a swim. Wow. Now swimming ile no set aside maybe 100 shillings. No nginya wikare muciwe na swimming niguo. You can just get ona kana the forest ya Karura ino pass isaveiro wega ni our sister Wangari wa Maathai. Just go and walk there and enjoy the nini. It's not a sin. It's not idleness. It's not idleness to go and have a seat somewhere. Ono kari ono dio come na garo guero le rematuke mwadhani. They are so beautiful. You have that time. Yeah, I frequently have it. Yes. Na ndiyendete muno by the way. And I'm not all over. Natikuga all over means that you are good. No. Yeah, you have to have your principles. Haya, ni mokigwa thengio muno twathi na mbere na gugifundithia ithu atumia muthenya wa umuthi tukirora Utongoria wa Atumia ria ngugeithia muno ni Rose Jerry. Wow, thank you Rose. Ari mitambo-ini Ito wa kanitha. Ni wanyu wa kanitha. Na group igiteta Glory. Ndamageithia muno. Yes. Ndirona ndamona akiuga ari mitambo-ini sana. Asante. Inyuothe muratwirora rucini rwa umuthi. Nituthie thiini wa kaunti ya Embu iria ikoragwo thiini wa ngoro yaku na turore ni tondu ni njui we na ukiri muthomi wi ngatha njugi kuri research we ukoretwo gika ni mathina mariku mamwe magomagira atumia thiini wa kaunti ya Embu no mae gukorwo makihana na uria wi Gicũa-ini uria wi Turukana uria wi America thiini wa kaunti ya Embu ni mari
wake kaunti itu ya Kiambu ni gukoretwo no nyui wa njohi no na gwakorwo no nyui wa njohi ri responsibility ciothe ri igacoka kwĩ mũtumia tondu well tiku atumia matinywa wa njohi no ngikirora balance uria turarora tukuga atiriri atumia na athuri ni ame iguru turore generally maundu maria marathi na mbere ri ma leadership na kiri athuri me iguru twathie haria Kiambu ri twarora uhoro wa nyui wa njohi ri you realize that athuri maranyua muno makirwo muno gukira atumia. Okay. And let me tell you riria mucii utari stable mundu uria ukoragwo ena kiha ni mutumia no muthi tha ici na o mwina muthurire ungikora na ciana ri gukorwo gutari kindu gia kuria lunch ri ora ciana gukora it is the woman kira gukawa ri ciana ici guci na ige muthuri yo ire kanyamu gake ha no guthoma hathoma social media no na yo ragia gwiciria atiri what am I going to give these guys for lunch wanyika kugo mutumia ri no ukoragwo akugite na it comes automatically by the way 90% it comes automatically ora ni uthuko na tha ici ni urabanga sapa kuririo imagine na we haha niguo kugo ri riu ungikorwo kwina unyui ucio wa njohi ri na wone maybe muthuri waku ni anywa njohi muno you carry that burden as a woman ukafeel ugaire what can I do to make sure that this person stabilize kana one utheri kugo ri what I can tell you njohi ni rehete thina muno thini wa county ya Kiambu na ni affect ginya gathika affect ciana citu na ni ngiuga atiriri mundu ino undu wa gwika ni hinya muno akiroka njohi-ini unless you are not sane utikiagite ka percent ka kaundu koguru kihi kangigiria mundu athii wira akanywe but 90% of a normal person agikorwo na wira wa kuruta ndangithi kunywa njohi so ana matutu na issues cia joblessness wagi wa riu ungithica gicana kuke ri harume maikarite kuja ti mundu rume ungiremwo ni kuruta kawira arehe but ndari na wira ucio wa kuruta no kirore yu migunda itu and especially kugine gwatuikire kwa rental koguo ri andu matimaga muno ndungiuga ati mundu ucio ni angithire mugunda to ndari na mundu ucio wa gwika na agikorwo na ka garden hau eguthii thiku igiri thiku ya gatatu ndari na wa gwika so job utina mawira na undu ucio ni urarehe thina muno thini wa county ya Kiambu na ni njiguaga uru muno tondu he kawira gaka kararutitwo ka vijana na kazi kwa vijana kazi kwa vijana kau ni karakipaga maboys busy ri ugakora andu marogota takataka no muthenya wa at the end of the day ri ena kanyamu ari no na riu agatuika active na akaga kunywa njohi agathie mwena uyu akaruta wira so there is that one problem joblessness uhoro wa kunywa njohi na uhoro wa na njohi rathiania na drugs na maundu ta macio ego maundu maria marathie kiria then atumia ri ke hake ndauga uguo ni tondu when your son is not working you are troubled as a woman you understand the other thing uhoro wa atumia ni violence iria cikua na violence icio irarehwo no tu maundu tatu icia micii ugakora riu ri ni ukiukire no akihurwo ni muthuri na on the other hand ndo ina muteteri violence kwanza iyo ni kindu gikite ukaigua ginya andu ni maroragana you understand ukaigua mutumia arekirwo araguthirwo arekwa ati you know those are some of the things onako ni irathie to the other gender but it is so much on women tondu riu mutumia no wonagwo tari urarehe thina wakorwo na ikuo nyingi okorwo ringi athire ni agia na hiki na kuu kiundu kiu gikarehe violence thini wa mici that is also another thing na njui okay for me uria njikite study yakwa na uria njikite a lot of research githige kia atumia ri ni gikoragwo hau nigetha kirongorerie muno uhoro wa atumia where women can report you see when you have a problem na hena wabici ya women rep as a woman that is why wabici ya women rep fati gukwere based ku county kana in the county ona mundu agirwo kuhingurwo na yaku kone oko gutie na public you have your own hari ngiuga this is a contact place where people can come andu mangikuonera andu mangikuonera nigetha riri you are able to sort out the issues that are happening in your
in your area. Arafu mutumia wa county ri nowe utagawira ku make sure the girl child ri ni arona tatu wira oguo ni ara train, you know, you can be able to. Did that come along office ya women rep ete gathi gamio no oguo riu ri mainly magikoragwo to makihego ta ici cia MP guku Nairobi, but still mundu ni agiro gukona a private place where you can meet, where people can. Na women rep na Nairobi na no uthiginya kwa governor's office uheo wabici. Okay You understand? Yeah, because I mean it is somewhere, you see dole hede ugibutaga andu Kiambu ukamatwara ku the main office na office agiro gukorwo public. You are able to advertise and tell people ore advertise okera andu no ni tuge postaga egi ukauga we were in this place tugeka 1 2 3. You are supposed to tell people ugikora na thina, this is where you find me. Tondu nuona na you have a nani taru ni duka miteri ni nyenda gukorwo na job center. Job center where people can bring their documentation. Okay. Na weta mutumia wa county ukahangira andu tacio. You understand? Niye ni njugaga that is the first thing I would ever do. So number one, if you don't have a data ya andu aria mena issues ri kana andu aria mena marenda mawira ri. You see, as a mama county wewe wagiro gukorwo kihangira andu aku. Nona, in particularly women. Wokorwo ni mundu ni wira ri. Where we na powers ginya agutwara mundu ginya national government ukera munene ni ndina andu ingi muno mena ma problems ya wira no nyandikire andu igana because yani mutumia ni kuhanga oria moya korago kihangira ciana nigetha ireri is the same way in the county wagiro gukorwo kihangira atumia aku tondu ndiakwira ungiruta ona andu atano thina-ini you have something good. You understand? Okorwo ni kuria kwa governor arandikana ri weta women rep no agirwo guthi no karia na governor. Governor ona gwituika ri atumia kwa mena thina kwina, you know, you kanwa gaku kagirwo agirwo gakiga women because we have not reached the point. Yeah, ne marginalized kuringo mararega gakiugo kiu muno atumia ingi muno makarega kiugo kia marginalized community, women, people living with disability igekirwo yani handu hamwe ha andu marafatara ndukiuga marginalized ni kuga andu marafatara an extra care. Women need that extra care because we have not reached that point. Now when you dekwira ugi empire gatumia, you have empowered a society. One woman you have empowered. Na ugo niguo twagirwo gukorwo tukimenya. Koguo ri weta mutumia wa county ri hangira atumia because that is your nini. Na nikio ona gitege kino no kuhangirwo ahangirwo. Na ni atumia na girl child. Na girl child. Yes, girl child. Tari issues cia matukuru uhoro wa sanitary. Those are the things that you are supposed to gukorwo ginya ugithi kwaririria bunge. Nona uria kwaragiririo ati misaada eno egwado kana eno kabiri gaka turekirirwo kaka is yet to go through the finance bill. Yes, you are supposed to talk women kanwa agwa utumia tondu ni uramenya atiriri ona we mutumia ri nendo igana we empower. You see, men are level yao, you understand, but women they are still there. And also kotari atiriri another issue igiuga as women these bosses want some ni marenda gukona ka relationship kana they want ni marenda weke ka undu extras ni getha kuhe wira ucio. You understand? And that it's not a very good thing. Nona kugo we ta women retwa ungithi kuhangira andu ta acio ri nona no amehereria kihingo kimwe kiria matarahota gwika ati. Are you getting me? Yes. Yeah, so women tutire hatutikinyete. Let's not at it on kwera go girl child ni agathiririo muno nikiga gia kanwa no ticieko twakinya level yo toigana no that is well and good tuli okuraihu but we are not even akuo. Haya riu tugicoka thini wa Kiambu ria njugire ukoragwo wendete muno na ria ukoretwo kienda gutungatana no uratungatana wana tungata kuri nirona maundu magithie wega uria kwagirire when it comes to atumia gukoma giteithika. Twina a current women rep thini wakuo negukire na mathina mako wauga alcoholism nima iri iguru muno no huthiri wa dawa cia kulevya wagi wa mawira mani mamwe ma mathina maria wakorwo ugitariria bara cia kimucie ni mathina mamwe ona ugakora amwe kinyagia atumia na ni Kiambu ni teri Nairobi gatagati ugakora kia poverty ukiawe iguru muno
mundu umaga na kugicagia giciria riu oka Kiambu Nairobi no agakora ndu matiikiraga iratu ni maritwo ni ndutu turi okuraihu nirona takurathi oro wega utithiete wega na well wakigwa maybe wakauga ukaigwa ringi marakiuga mbeca itikinyire andu what have you na maundu ta macio but what I'm thinking mutumia wa county ni ndirona responsibility mwena wake iguru muno okay let that person do the work that area hereirwo no kono athurirwo ni arumeri na arume mamenyage atiriri atumia turariririo horo wao muthenya ni undu maume puberty-ini ri ni atumia ao ni sisters ciao ni their sisters their your children and their wives kugo ndukaiguage uru ati atumia ni maratugirio muno and urora tari thirikari hihi kurehe ati uhoro wa tari tenders ri ihe watumia you see these women kuria matimenyaga and the only person who can be able to go ground na Mary na in fact in my campaign nani nyonaga it's a good vision ni guthi kundi cio cia atumia ukoya nginya kambuni cio ciao nona you go and push them in the county ukera governor atiriri ona tondu ni gwiko na 30% ya atumia ri umenya ni atumia mena group ino no mahote gwaka bara ino are you getting did supply to go ya county yes so mutumia wa county ri ni athiriirwo also ku educate andu kuria agacaria andu mangi ni hoga ni ahangire andu ahangire andu ake neke magena inform kwena mbeca ici cietagwo cia women fund yes most of the people don't know about them ungithi woe ciama 10 ta women rep ungere ithe nduramenya tondu we wi muthomu ni waingirio haya number 1 ni githomo number 2 ni gukorwo we informed ni uramenya atiriri mbeca ici ri utaru kuri andu maigua mbeca cia women no we ukafira atiriri jiguaga no nginya ithie through kiama akake kuiguaga andu othe magihota kweducate atumia ayo kametaga kigurubu kameta ta hall ya Kiambu ukamera tenda ithiago no ya ukamera guthiago ungienda kuona this is the way you follow ungienda kuona mbeca cia women mwanyitana andu 10 ri no muhote kuheo mbeca cia women na ni ikoragwo ko tondu that money is there ni ndaneka tenda na ngathie kuona ngaheo mbeca so I know muri ta gurubu so mutumia uyu ni agirirwo gukoragwo at least ukiruta gurubu ona igana rimwe thina-ini okorwo ni governor kamwira governor ni ukuhera atumia wira ino ni group ya atumia no make fare no plan gwaka ri you can give to them you understand there are so many ways of a woman empowering these women na maundu macio matiathi na because these people matire na information nona na mundu uria we in a better position ya nie ingithie njithane mucemanio Kiambu ri kugioka andu tugeigana rimwe no mama county tondu niwe wina powers kana we hare iguru angeta mucemanio no uthio ni andu 500 so if you call these people no mere umuthi ni ndoka kumweducate uria mungihota kuona mbeca na muhote kuiga family cianyu wega kwenjera ino one women fund ni kuri youth tondu airetu no marigiuka youth ire muthiago u na reke gwire no na ti undu munene tau registering aka group ona ina andu acio ri do you know it will cost you only how much 800 bob online yes ko register ka kambuni akire 800 tutari limited company okay you understand no information iri eraga information tayo yaga kuheo muingi kuria ground ri mutumia gutura ikaraga haha auga ici atenda ithiaga na we nduri wageria you understand tari uri my friend gave me the information about tenders and when I feel dana yegwa geterwo na matinjui but people assume tegwa ndore maramenyeka nĩkĩheanagwo na kĩmenyano ũtigũgona attitude ĩyo make a step register that group mitware through the process icio ciendagwo KRA whatever apply ukauga atiri da apply na ndina miaka ikate and the only person ungikorwo enough personalize undu tocio ri ni mama county na ne kuhota guka ete andu ta 500 na mamenye atagu you understand kuguo
nituge Kiambu, I'm talking of Kiambu because I know the other places. Taru unaona mundu ta mundu gwitwaga. She's doing so well. Oh. Mama muheshimiwa wa governor wa Naguku Githumo. She's doing so well and supporting women there. I know I have followed her what she's doing and you realize that she's doing something good. Okay. Kugore twauga atiriri tutige kuga mutu ya mutumia ni mutumia tuke tuge atiriri how can we lift our fellow women? Okay. Na nie personally I know hado mageroga mama uge hey isipokuwa nilidia alinionyesha 1 2 3 that is where I am because no impacted a few le itaregete inere I know I can do better when I'm in power or in a position to call more people kugo nie igaridi anatumia rame na position marorage maudu matumia na information ya funds na maudu mothe akiado maheo let people get to get the information so that they can lift their business. Haya ndege tukirekeria ndege ngugeje ni mtetezi kuru wa weru uyu ari kuria dei yari muru ni njamba igire ni mutongoria ni MCA kurugama ku mwena wa Deia. Pastor Timothy Gacharoga ngugeithie a very nice discussion this morning. Nibeka wega muthoni kurehe mundu gwitwo Lydia na kauga akondani sana ngatho muno nyothe muratwamukira twari thiini wa road show na andu maragituyukia wega makiria tunasema ni asante sana kuria Nyeri kuria muratwamukira wega muno makiria na county ciothe Fantas wajao akauga mitambo-ini Peter Size ni ngatho Esther Castro arauga Naivasha na no akiende gukomentwo ni andu ta ni mentaga young girls tukirikiria ni wikaga mentorship. I do mentor. Tariwona nedirari na I had a very big a place of beauty ndakwirite na hau ndirahota wika ati no riria maundu maratwikire mathi iguru ri nona rent igatuika ni stress. Oh yes otherwise I was doing it to so many people wagithira undaheaga andu namba ciakwa nagamera call official number call me on this number okay guthomithie taru kwajiria mundu beauty ri kaundu ka beauty na no jire ginya mama count it doesn't cost you much urahitaji okanyamu kare gaikagio moko ugu gakumithia and it is I think the highest can go is 4,000 money neguo ukagura gels ta ici gels ni ciagire raithi around 500 kugo mundu ena ngiri 10 o muthenya no uthukuma ngiri iyo kana icio natigo guo ona ndurani ndikuriha kuhingura handu you have your portable bag online wahingura page ino ya Instagram na andu wa advertise hauge nie njukaga mici nduriaga mundu guthondeka muthenya and you create so many job opportunities to such people empower doigana rimwe Kiamburi. It's a good thing mundu ucio ne guthi na teithie ndwao kana ateithie family yake. Oh yes na no igone kaundu kanini o ndwara icio kindu urathondekwa within 1.5 hours you're done nona wakoragwo na appointment igere ithatu so that is what I have tried to do to a few of the people that have empowered na dinogete ndiona ndiri komire I always make sure that I invest on somebody. Na kuredo magiuga this is what I have done and I have been training them also. Yo koko ndoi kuthondeka njuiriri. I mean ndwarari gago train. Haya. Thengio muno tukirikiria ariria muingi wa county ya Kiambu and especially women atumia aria mari bururi-ini wa Kenya ari othe maragitwirorera na nigetha turikie ndereti turucini rwa muthe na twacokia ngatho kanya ni gakuhuthira kamera ino namba 2. Yes. Ado aitwa Kiambu nigwenda kumwira it is not too late to start. Hari ori no hote gwika kaundu na wikore ukimwo ni ukia kana ukoro thina uria ungikorwo naguo ri no akweherera njoke ndimugeithia muno na ndimwire ndiri okuo na namba ria ndamuheire 0725 38 66 61 no goragwo nayo 66 861 0725 kugo mundu angikorwo ena issue kana ni wenda kwambiriria ka biashara oguo although ndingikihota andu othe no ndikiaga ni gukurora na nyone atiriri for sure you need assistant na ngamuhe na njire atumia othe and especially nyambe njariria atumia aria me leadership ine mentor other people make sure ukiuma gite-ini kiu tondu mundu ndagituraga ho no uge atiriri ni ndarutire andu ana thina-ini
todo that is our motto. Arafu, let us promote women's business. Wathi kugura sukari ogohe na nduga ya mutumia mbirire yo pero hatiri uthie next ogo ni gynecologist you support women waigwa gyno ni mutumia abotonye hau okoro ni oro wa lawyers na midwife promote women lawyers they will go and speak for you there. Nareme leadership in mentor people aria mari ohari athemo at your level no hote promote a woman at any level. Oginyo koro utongoria-ini. Yes, promote those women. Let us educate women. Educate women. Nigetha turute okia mucie. Tia ko favor muno atumia na athuri a marathikiriria. Onaga property ugitiga will. Ikira ciana ciaku cia kairetu hau na mwana ucio ndakendia mugunda ucio. Arithia akarema no ko ni muhigwa gathia akarema. Akarehe irio na Nairobi tukona irio nake akona mbeca cia guteithia muciĩ wake na maisha mathie na mbere. So I love you all na ni turake hoya Ngai atuhe tha na mutikaigua urure akwe maandamano ni no njuge uguo tondu kamuthenya kama maandamano no gacenjie muturire wa andu aingi wa bururi uyu. Asante sana na Babu tafadhali ono kiroraga arume kuu, remember there are women who need that leadership. Aria mageta kuruta wira na county, aria mageta kuruta biashara, give them tenders. And I know mutumia ndagiya muthiri ya mutumia ona ngiya ciringi na ndirera mundu akaiye mundu mwe oya atacirigigana. So umenye atumia 1:100. Yes, so atumia umenye nimetigirite Ngai atumia ingi na no mende waka bururi uyu. And when we have positivity ya women kana gukorwo tukirongereria atumia na njira njega maundu no magirire muno niguo. Thank you oga atumia manyitanire ni uguo niguo ndeka gugwita mitambo-ini wariria atumia ri ni no akiona ndira from the horse's mouth makaigua na tuituike examples micini itu. That is very important to our children, to our husbands. Mundu gaya ni ari mutumia ngava niguo because of the simple things that you do. Nima asante sana ndire ciugo ngingiongerera mundu gwitwa Lydia Jerry ngatho muno makiria nigutuonera kanya ni ndero direct njega muno ni Joseph Kirito ari kuria mwena wa Kamulu Joska akauga thank you muno beautiful ladies in the studio this morning. Thank you muno mundu gwitwo ari kuria Kiamwangi division Gatundo South. Asante sana msenangu ni ndona message yaku gicokia ngatho makiria. Absalom Dilango thank you muno na nyothe muratutumira messages tukauga ni ngatho hamwe na Abigail Waidimu ni twacokia ngatho no tugwethana ringi na mutongoria na nigetha tukorwo tugithie na mbere. Asante sana mheshimiwa, thank you muno makiria. Nie ndiri undu nguongerera cihandite wega thaa 4 kwanje kahitukia na ndagika imwe njitagwo Mwini wa Mbugu Nyarari tugikira gaturumo tabarira ya igaguriro tugacemania muthenya wa rucio ni tuige thayo muthenya wa umuthi akiri wa maandamano na kiona andu magikiandamana kundu gutiganite tuko tugikumenyithia kirekaini riu ringi no gwa kahinda gaka ngutige moko-ini mega. Ngai akurathime na andu anyiri aria muranjuria kana ndiroka Saturday ni ndiroka kuria Kiawara na maundu mega muno ni mubangire ku muthenya wa Saturday. Ngai wa moyo amurathime ti ndai thayo ahaririria othe atabarire no. Na God bless you. Korwo ina muthenya mwega murathime wa Wednesday tuonane rucio tabarira-ini ya igaguriro. Ngetwo Muthoni wa Mbugu Nyarari ngimwendithiria muthenya mwega. Bye bye. Dauti karibuni na mwikare thi munjire niki kiaria kingi pasta mundu toyo okago tuko fio na ndari uguo tene thiku ici ona thimu yake ndigikwira